Ndeto ici ciĩgiĩ Samido igĩthiaga na mbere na kwario gũkũ nenda-inĩ. Ende nĩ arĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri yekĩra andũ maithori, no ende onekana gũkorwo akĩaria na ũcamba mũingĩ mũno after ndũmĩrĩri ĩrĩa Samido arekereirie ũtukũ akĩonania mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. No before twarie ũrĩa ende auga, ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩ-subscribe na gũ-turn on your notification. Samido arakoretwo mũthenya wa ira akĩrekereria ndũmĩrĩri ng'emu mũno akĩendithĩria ende nyina wa ciana ciake mũthenya mwega wa gũciarwo, na arakorwo akĩmwĩrĩra maũndũ marĩa marakorirwo magĩcuca ngoro cia andũ aingĩ mũno, akĩmwĩra nĩ etĩyagĩra gũkorwo agĩcia mũtũrĩre wa ciana ciao na makĩria role harĩ mũtũrĩre wa family yao. Na rĩu ende arekereria another very emotional message after kũigua kĩrĩro kĩa mũthuri wake Samido. Ende arauga mahoya marĩa ahoyaga matingĩtũma Samido akorwo akĩona ũru, na akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno akiuga they are people who are simply untouchable, not because of who they are but because of whose they are. They walk through fire and don't get burned. They face battles and still rise. They are covered, protected and shielded by the Most High God. No weapon formed against them prospers, not because the weapons don't come but because of divine protection. So if you've been wondering how someone keeps rising despite all that's thrown unto them, now you know their gods are chosen. They are untouchable, unshakable and unbreakable. Hashtag nothing but prayers. Hashtag covered by grace. Hashtag divine protection. Hashtag power over prayers. Hashtag answered prayers. Na nĩũkuona ũrĩa andũ magĩkorwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo ya ende, angĩ magĩkorwo makĩũmĩrĩria ende makĩmwĩra mahoya marĩho na maũndũ matigũkorwo magĩthiĩ ũru kũrĩ family ĩyo yake. Aingĩ makĩmũ encourage athiĩ na mbere na gũkorwo akĩhoya, na aingĩ magĩkorwo magĩcia mawoni mao makĩgie ndũmĩrĩri ĩno Samido akorirwo akĩrekereria. Make sure nĩ turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ ndeto citũ. Tũcemanie in our next one.